Hĩndĩ ya ithurano cia ahũri biacara arĩa makoragwo rungu rwa iburi rĩa Kenya Chambers of Commerce mwena wa Kutus, atongoria erũ nĩmeranĩire kũhũra njeki na kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa magetha marĩa maumaga kaunti-inĩ ĩno, ĩta njĩra ĩmwe ya kũhũra biacara njeki. Horticulture cia Kirinyaga nĩ ikwambatĩrĩra mbei nĩ tondũ tota bodi ĩno njerũ ya chamber nĩ tũkũmabũranĩra na nĩ tũkũmake sure ati indo ciao nĩ iragĩa na mbei njega in the market. Pauline Wangeci ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ, Gershon Iboya agĩcagũrwo ta mũnini wake, oro hamwe na madirector angĩ kenda. Wangeci augĩte atĩ nĩmatanyĩte kũgathĩka mĩtaratara mĩega ya kũhũra njeki iganda na mũno makĩria kũgacĩrithia value addition ya magetha matiganĩte ta marigũ, nyanya, mũcere, kahũa na macani, oro hamwe na makadamia. Na rĩu korwo twathondeka ĩyo ya makondobia-rĩ, na tũthondeke industry wengĩ ya marigũ maitũ marĩa tũteaga tũkahe ng'ombe-rĩ, na kana tugatemangira mugunda makaga value ri ni tukuhota kugia na mbeca nyingi muno na murimi ni kugia mbeca nyingi muno muhuko. Augite ati hena bata thirikari kũnyitanĩra na ahũri biacara arĩa mena iganda nini nĩguo gũtigĩrĩra atĩ indo iria irathondekwo Kirinyaga ciĩna ibandĩko cia kuonania ciumĩte kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũgacĩrithia thoko gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Nĩ tũkwethera connections to the international market ya indo iria irauma Kirinyaga, na ona ningĩ nĩ tũgũpartner na other organizations cia thirikari nĩgetha tuone atĩ indo cia Kirinyaga ikiuma branded na brand ya Kirinyaga. Ta mũcere witũ wa Mwea nĩ tũrenda kũunja mamenyage atĩ nĩ kũ mũcere ũcama mũno na wa aroma wĩtagwa Bishori. Na o rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwambĩrĩria waki wa industrial park mwena wa Sagana, kĩama gĩkĩ kiugĩte atĩ nĩ gĩkũnyitanĩra harĩ kũgucĩrĩria wonjoria ĩta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia iganda na kũheana mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Turenda kũassure the county government of Kirinyaga nĩ tũgũpartner namo, tũkũruta wĩra namo ketha tubote gutwara county ito na mbere. Like now, chair wakwa nĩ aria uga ũhoro wa industrial park which we are supporting the county government, na no twende the business community rĩrĩa gwetano public participation makaumĩra ketha makabota kũheana mawoni mao ketha tutige kũgĩa na problem ĩno ya andũ nĩ marauga nĩ mara overcharge nĩ ũndũ wa license. Atongoria erũ maugĩte atĩ nĩ megũtema itemi rĩao rĩa kũgĩa na ũigĩrĩrĩku kũrĩ ahũri biacara nĩguo gũkĩrĩa na kwandandũra biacara o rĩrĩ nyingĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ marĩa tũkũrehe. No tugire no gũthiĩ na mbere na kwagĩrĩria ũhũri wa biacara thĩinĩ wa Kirinyaga, na nĩgetha mũhũri wothe wa biacara akaiguaga atĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta biacara Kirinyaga na akaigua atĩ gũkũ nĩkuo kũmwagĩrĩire thĩinĩ wa ũhũri wa biacara yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.